yarega kuingira ri kama kale ndiratuma ni ndirona iragaria kuingira iragaria gukwadie karega ngwenda kwambe ugeithia andu aya tondu no marakuigua umageithie no tumenyithie haria mukinyitie nigetha na ithuĩ twambĩrĩrie hau atire na thina ni marakuigua mire mutungatĩri pole niguo kwa utambura ngathi ĩyo ya mutungatĩri ndakama kama naitu wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho thank you nĩ ũndũ wa gũka kũnyitirĩra our friend nĩ tũramenyaga wĩna maũndũ maingĩ ũrĩa hihi andũ aingĩ matangĩmenya na twagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkinya nĩ ndĩrokĩte kũu thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ tũrathiĩ mwena wa TikTok na twahota kuona milioni ĩmwe nĩ koguo nĩ mũcangĩte milioni ĩmwe nĩ tuonete milioni ĩmwe Ngai arogocwo mwathani arogocwo wa mbere nĩ ndamũgeithia inyuothe mũrogeithĩka hamwe na Apostle ndĩrageria gũtũma request na ngarigwo nĩkĩ itaraingĩra no nĩ ndĩrakũigua ndĩ online harĩa tũratigĩtie mbeca iria iratigarĩte nĩ cia gũthiĩ nĩ ũndũ wa ndawa na accommodation nĩcio irabatarania okay koguo tũtigĩtie mbeca cia ndawa na accommodation okay nĩcio itigarĩte hatirĩ na thĩna na ngũcokerie ngatho mũno njuge Ngai akũrathime na nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta nĩ nyonete na nĩ ngũkwĩra niĩ no nemo nĩ gũkũrĩha no Ngai no agakũrĩha mwathani arogocĩa ndiramenya andũ ndĩrona makĩnjĩra ina katika ndiũĩ kana gwaku ũramĩona atĩa niĩ gwakwa network ĩ sawa live ĩyo ũramĩona atĩa gwaku kama no ndĩratinĩka kwĩ ndĩratinatinĩka ũndũ tũrahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo wifi niĩ ndiramenyera kĩrengarengeka nĩkĩ gwĩtĩkia Ngai nĩ gũthiĩ wega maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega na tondũ nĩ twatũhoerwo nĩ Apostle neti iko chini sijui kwa nini mwathani aroteithia network ikorwo ĩ sawa Kurege tũhũthagĩra kana ũyũ Ndai connect John neti iko chini sijui kwa nini leke ndungata Ngai Ngai arokũrathima mũno na gwĩke wega amina ũnjĩtĩkĩrie rĩu twambĩrĩrie tũigue tuone ũrĩa mwathani akwenda no nĩ kwenda gwĩtĩkia Ngai atĩ by next week Apostle agakorwo India tondũ wa tha cia Ngai amen God bless you God bless you thank you muno thank you muno thank you wow thank you so much Ngai witũ aromũrathima mũno ndĩraigua angĩkorwo nĩ njega angĩkorwo life nĩ njega mũnjĩre nĩ njega neti iko chini karango sijui kwa nini karango angĩkorwo nĩ mũratũigua wega mũnjĩre network era sijui kwa nini na kaini ndĩrona ta ĩ njega rĩ thank you so much maũndũ nĩ merĩ anjĩra mũtigĩtie mbeca cia thibitarĩ nĩ nyoneku 1 million ũguo mũtigĩtie mbeca cia ndawa tũgũraga mbeca cigana 500,000 na mbeca cia accommodation koguo ona tũngĩona cia ndawa 500,000 ũmũthĩ nĩ ũmenye rĩu wĩ mũthiu cia accommodation Ngai nĩ akũheana ni sawa koguo na gĩtĩo kĩnene we ũratwĩrorera hau kuna shida net ndiramenya nĩkĩ kĩratũma andũ mauge kwĩna thĩna wa network na njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai Evangelist Mary Lincoln ũrĩa ũrarĩ haha na marahota gũcanga ciringi milioni 1 rĩu tũtigĩtie ciringi 500,000 cia ndawa na ciringi na mbeca cia accommodation kũringanaga na thikũ iria Apostle egũikara koguo na Ngai arokũrathima mũno Evangelist korwo thaa ici tũgũkĩte gwetha nginya mbeca cia ndawa thabarĩ ĩno nĩ ĩngĩakorwo ĩ nditũ mũno kana tũgũkĩte gwetha nginya mbeca cia thibitarĩ
thabari nĩ ngĩakorwo ĩnditũ mũno no tondũ Ngai nĩ arakũhutirie no roka no rambĩrĩria wĩra ũyũ Ngai arokũrathima mũno ina katika iye life iko sawa but sauti na katika thabari no nĩ ngĩakorwo ĩnditũ ndiramenya nĩkĩ kĩratũma yuge ũguo iko sawa good ĩtĩkĩrai rĩu tũmĩhũthĩre ũguo rĩ twethe mbeca icio cia ndawa ciringi 500 andũ 500 tu mangĩkũhe ngiri mbeca icio cia ndawa nĩcioneka ũgũkorwo ũtigĩtio mbeca cia accommodation isn't it koguo handũ ha tũrengera ibu ĩno arata akwa tũmĩrenge ningĩ mũhoya tu ũrĩa Ngai agũkũhotithia tũrĩkie ũhoro ũyũ njĩkĩrĩte data sawa ni njĩkĩrĩte data na ngeheria wifi na hangu ati tuendelee tu rĩu ta njĩra yũrĩa mũramĩona nĩndahoria wifi nĩndaheria wifi ndekĩra ndeheria wifi eka number please number ya apostle ni 0724 465 205 turenda shilingi 500 iko sawa asante iko sawa sasa thank you so much gwiciria kiria kiuma na thina ni nyamu iwe gwitwo wifi na ndamieheria riu ndekira kindu gigwitwo data I think dimu yakwa yuma na data njiganu yuma na cio oguo okiria tuma namba-inĩ ya apostle ya 0724 465 205 turenda ciringi 500 na njokerie mĩrĩ ngatho mũno tondũ mbeca cia ndawa cioneka 500 agũkorwo atigĩtie o mbeca tu cia accommodation na Ngai witũ aromũrathima thank you mũno mĩrĩ Mbogo God bless you Andrew Ngone God bless you James Wangui Ngai arokũrathima ũkĩrĩa mũndũ enakĩo gũtirĩ kĩndũ tũkũmbia hana maingĩ Ngai arokũrathima mũno Martin Mukuhi Ngai arokũrathima 0724 465 205 okiria sasa iko clear bila wifi asanteni sana mũndũ gwitwo Daniel Ndungu Ngai arokũrathima mũno we watũmwo ũgashare broadcast ĩno nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe apostle arabatara nĩkĩoneka na next week tondũ wa tha cia Ngai nĩnjĩtĩkĩtie atĩ mũthuri ũyũ nĩ egũkorwo thibitarĩ kũrĩa India athiĩ athondekwo na Ngai aromũrathima mũgĩthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra ndĩmwĩraga ũcio nĩ bũrũri ũtakoragwo atĩ gũtithia gũicera na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe mũthuri ũyũ nĩ agakorwo ehereirio thabarĩ icio ciothe tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ Samuel Muturi God bless you Daniel Gatende God bless you Diana Wambui Ngai arokũrathima mũno 0724 465 205 0724 465 205 okiria mũndũ enakĩo rudia namba karangu 0724 465 205 0724 465 205 okiria mũndũ enakĩo tuona ciringi 500 tumenye apostle ena mbeca cia ndawa maundu macio mangĩ mothe Ngai witũ nĩ akũheana rudia namba 0724 465 205 apostle nĩ tũrathiĩ wega na Ngai aromũrathima mũno andũ aya nĩ marakũnyitĩrĩire maita maingĩ na nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho watũma tuokanya andĩkĩra sent ũgacoka ũgashare broadcast ĩno thank you mũno Agatha Karoki Ngai arokũrathima mũndũ gwitũ Sarah Bogwa God bless you Cecilia Gikonyo Ngai arokũrathima ciringi 5,000 Monica Waweru ciringi 200 God bless you
0724 465 205. Okira mundu ena kio 0724 465 205. Thank you muno Masemadu, John Munene, Sylvia Jega, Milka Okesh, God bless you. Julius Wanyeki, God bless you. Caroline Mwangi, God bless you. Mary Mushemi, God bless you. 0724 465 205. John Paul Mureidi. Royce Gedeji, God bless you. Mary Mushemi, Gayaroko Radima Muno. Rose Nyambura, God bless you. Rire Gaderu, God bless you. 0724 465 205. Ruth Mwaura, Gayaroko Radima. Amos Huha, God bless you. Stera Kamau, Gayaroko Radima Muno. Nabaya Apostle John Paul, 0724 465 205. Toga turedo wadu magana matano, Gayahutia tu wadu magana matano. Mamuhe mudu giri. Mudhurio by next week ego korodi vitare Korea India todo augo shwari etu alia gai na nigwenda gushokeria murata wakwa Karo Katru na mudogo etu Peter Miracle Bebe neo mabridi da falino gayaro muradi mamuno murashoka murata wakwa bese icio nicio apostle akoretwo akihudira guku tone akoretwo agithii vitare maita maigi na jokerie murata wakwa gatho ugwitwo evangelist Mary Lincoln ni tondu wa wira mwega twabanirire nyuna na tukira na tutigakua ngoro na nitugutigirira ati ni twanyitirira ndungata eno nginya tutigirire ati ni athie ni athondekwo na ari na ahona koguo okiria mundu angikorwo ena kio utukwa muthe wetuma support apostle na Ngai witu ni agukurathima namba yake ni 0724 465 205. Apostle ni ona andu ni marakunyitirira na wendo nigwenda umacokerie ngatho otugithiaga na mbere nigetha thina mbere na gutambura aria maratuma gwenda tu gucokia ngatho na kuga ni wega kuri nyuothe ni tondu ni ndanacoka haha maita maingi muno na I don't take it for granted that hindi iria ndanoka haha ngamukaira ni mwitekagira kunjiguira tha mukandeithiriria na gutiri undu ukoragwo uri murito muturire-ini ta guikara muturire wa guikara ukiraga kana muturire ura demand ati no nginya uke haria andu kuhoya uteithio ni muturire murito muno na ni situation iko ndito muno na very challenging na undu uria ingimuhoera ni ati Ngai amuriguire tha na ndakanetikire ona umwe wanyu agaetikira agakorwo ari this kind of situation tondu ni ihinda rikoragwo riri rito muno na ungikorwo hihi tondu o mundu ni ari muonere uria onaga maundu naguo hindi ndaugire hindi ndaragia ngauga ati ungikona mundu murwaru kana mundu urahoya uteithio muhoere tu Ngai tondu gutire mundu umenyaga ati hindi ina no ikinye akorwo we hindi angikorwo agihoya uteithio kana akibeg ni hakwa hatikohe hauthu ona riria hakinyaga hindi ngakorwo ati ni guka social media corporate for help ti undu ukoragwo ari muhuthu hari ni personally ta mundu no situation ni tumaga na so many things happens riria mundu e murwaru kana riria mundu aragerera thina tol tondu he maundu maingi muno mundu akiraga he nguraro nyingi muno na maruo maingi muno mundu akoragwo akirwa namo silently ni Ngai na tha ciake tumaga mundu ahote uguo kiria ingimuhoera ni Ngai amuteithie na ndakanareke ona umwe wanyu agekora haha na ungiona mundu
mundu mahinda maria ukaona mundu kana camania na mundu arahoya guteithio genuinely okitahare genuinely akihoya muteithie nigetha ahote guthondekwo ona ũngĩkorwo ndũkũhota kũmũteithia ĩratu Ngai amũririkane tondu kĩrĩa mũndũ ageragĩra nĩ ũndũ ũkoragwo nĩ mũritũ mũno tondu niĩ tondu nĩngoretwo haha for now more than I think it is 2 years only since 2023 nginya thaa ici ndĩ haha bado I prayed for help. It is not easy ta mũndũ and with all that happens along the way ti ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ na nĩ ũndũ ingĩhoya tu na nĩ njĩraga Ngai na ngamũthaitha mũno ndakanareke inyuothe andũ arĩa mwanakorwo mũkĩndeithia mũgekora handũ ta haha kana mũgekora atĩ no ũkorwo na ũndũ woneka njaga kana woneka ruo rwaku nĩ tondũ wa thĩna harĩa ũkinyĩtie no ũnyone thura kana no ũnyone ũrĩa ũnyonaga no rĩngĩ thĩinĩ wa ngoro kana thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩhithĩte ihoru na ruo rũingĩ rũtangĩtarĩrĩka no Ngai nowe ũkoragwo oĩ. Ngai witũ nĩatũrĩte amũiguĩrĩire tha mũno na ndakanareke mũgekora mũrĩ thĩinĩ wa situation ya kũhoya ũteithio. Ngai witũ amũiguĩre tha inyuothe. Amen. Thank you so much. Na Ngai aromũrathima mũno ndĩrona nĩ mũratũma piu Skora Jabi Ngai akũrathime ciringi 1,000 nĩ cia Kenya. Lucy Hudson 500, Miriam Jenga 300, Margaret Kiama 100, Agnes Kaferia ciringi 1,000, Dennis Jango 200, James Kemani 500, Monica Dongo 500, Agnes Bogwa 200, Titus Nicolette 100 bob, Justus Karaoke 200, Regina Goge 150, Grace Karojo 500, Esther Kegamba 200, Aris Monyige 200, Ezra Kemathi shiringi 100, Mary Kamakia 100 bob, Lois Gadogo 100 bob, Francis Kamau 50 bob, Lucien Kamau 100 bob, Anne Kamanyi 500, Joseph Jenga 200, Faith Muriuki 500, Emily Foro 200, Zipora Getau 3,855, Teresa Mwangi 100 bob, Zakayo Karora 200, Mary Getau 200, Mary Maigua 100 bob, Anne Waiderero 50 bob, Ridian Karaoke 1,000, Kevin Mwai 100, Eric Kamau 100 bob, Ruse Duo 400, Ngudwa Tumana Luke 300, Michael Modoni 200, Winnie Karani 200, Kavrin Kufai 200, Terry Joroge 500,